Mathaine matha inyanya cia miaraho nĩrĩo President William Ruto akinyira ciikaro-inĩ cia bunge ya bũrũri kũruta ndũmĩrĩri kũrĩ Akenya. Aingĩ magĩeterera ndũmĩrĩri ya President na mwĩhoko wa kũhutia honge itiganĩte cia bũrũri iria irahutia mĩtũrĩre yao makĩria harĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre, mũingĩ ũkiuga ũyũ nĩ ũndũ mũingĩ ũbatiĩ kũmenya matakwĩrĩrwo. Ti thirikari ĩbatiĩ gũtwĩra atĩ economy nĩ ĩrathiĩ wega. Mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo akiuga economy nĩ ĩrathiĩ wega nĩ ithuĩ the common man on the ground. No ti kwĩra atĩ economy nĩ ĩrathiĩ wega, ithuĩ tũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, etitherwe twina kindu muhuko kana kurutwo turarutwo kindu muhuko. Twiragwo ungihota muno makiria uigithie na mbeca iria ungihota gucokaniriria. No riu uria ndona president akiuga twina mathira maingi muno, ni ndamaka muno ndona thire no kwambata urambata na mbeca icio cie thire-ini itirehagwo. Ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri president akiuga mubango wa SHA ni ugacĩrithĩtie utungata hamwe na kwirahira kuongerereka gwa kĩgĩna gĩa gũthaitĩra arwaru a kansa kuma ciringi 550 nginyagia ciringi 800. Akenya makiuga ũndũ ũyũ ti mũiganu. Madagĩtarĩ matarĩ ma confirm matarĩ matuĩka PNP, gwĩciria president nagĩrĩirwo arũthie employment na andũ arĩa mandĩkĩtwe makorwo nĩ mararuta wĩra na makarĩhwo na njĩra ĩbacĩrĩre. Andũ no marĩ thibitarĩ no ukaya marakaya andũ no mahambe mareka nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha thibitarĩ. Andũ nginya nĩ mararĩra kwĩna ng'aragu, okuga kwĩna circulation ya mbeca icio no cia maheni, icio no tũirĩtira maũndũ maya gwatau gwaka thibitarĩ no horo waigie cancer. No kuugaga tondũ kũrĩa tau haha itũ Nyĩrĩ ha Kĩmathi kwarĩ na center ya batiĩ kwa ya cancer na nginya ũmũthĩ ũyũ mokĩte makone ma launch na gũtirĩ kĩndũ kĩgĩathiĩ na mbere. Marĩa ngwĩrĩgĩire kuona nĩ atĩ nĩ akorwo tukĩbandi health system na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩgetha ũhoro okorwo nĩ ũhoro ũcio wa cancer na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ tukorwo tukĩme address fully, tondũ SHA no arauga nĩ kuongerera marĩhi-rĩ, thaa ici no thibitarĩ no gũkaya irakaya tondũ thirikari ndĩrarekereria mbeca ũrĩa yagĩrĩire. Ona kũhana oro ũguo, amwe makiuga metereire maũndũ marĩa president eranĩire gũkinyanĩra, kuona nĩ ũndũ akoretwo akĩranĩra atakũhingia. Uo nĩ tũkũhoya ikinya mĩaka ĩno ĩrĩ ĩtigarĩte tutige siasa nyingĩ ko tũkĩruta wĩra na makĩria kũhingia ciĩranĩro iria eranĩire mbere ikorwo ikĩhinga. Rĩu nĩ mĩaka 3 atigia state of the nation address igĩrĩ, nĩ tũra expect nĩ agũkorwo akĩ-address maũndũ seriously tondũ bũrũri ũyũ witũ wĩna thĩna ũmwe mũnene mũno. Kaũndũ kanini araremwo kũ-implement ta kanyamũ ĩgwĩtwo thirikari cia matũra cia devolution. Thirikari cia devolution ina mathĩna maingĩ, mbeca cia mirandi, thirikari nene ĩtiratũrekereria ta ma MCA nĩgetha tũrute twĩke maendeleo gũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theũri wa Mbogo.